Kaunti ya Nyandarua nĩ gĩcigo kĩrĩ ũtonga mũnene ũrĩa ũngiumana na ũgendi, no wagi wa mĩbango mĩkinyanĩru ĩgatuĩka mũhĩnga. Kwa mũhiano, kũrĩ na ngurunga nyingĩ iria ciahũthagĩrwo nĩ arũĩri a mbara ya wĩyathi irĩma-inĩ cia Aberdare, iria rĩa Ol-Bolosat, mĩciĩ ĩrĩa ikaragwo nĩ athũngũ gatagatĩ ka ingĩ, iria cingĩtabarĩrwo wega no iteithie kuongerera mbeca iria thirikari ĩngĩona kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ũgendi. Kena nĩ kuona presentation ĩrĩa twaheo atĩ Nyandarua Ngai nĩ amĩrathimĩte mũno na maũndũ maingĩ mangĩhota kũgucĩrĩria ageni a kuma kũndũ kũingĩ. Twĩna iria haha na iria rĩu nĩrĩo rĩmwe tu Highlands cia Kenya. Kĩrĩa kĩgirĩtie Nyandarua nĩ kwaga kũmenyekana, na nĩkĩo twa-agree na waziri atĩ ũndũ ũrĩa tũkwambĩrĩria, twarĩkia mapping na twarĩkia gũthondeka concept ĩyo wega, na twarĩkia gũthondeka website na tekinoronjĩ yothe, nĩ tũgũtuĩka aggressive harĩ marketing ya maũndũ mau. Makĩaria keheri-inĩ ka mũcemanio wa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgendi ũrĩa ũtabanirio taũni-inĩ ya Ol-Kalou, Minister wa ũgendi Rebecca Miano marĩ na Gavana Kiarie Badirisha maugĩte rũhonge rwa ũgendi nĩ rũkoretwo rũkĩrehera bũrũri mbeca nyingĩ. Nĩ ihinda rĩega rĩa kwarĩrĩria tondũ warora tourism kana ũgendi, maũndũ ma ũgendi nĩ mathiĩte igũrũ mũno na nĩ maũndũ andũ marakorwo makĩrirĩria. Warora mwaka wa 2024 nĩ tũragĩire na ageni aingĩ 2,200,400 arĩa maraumire nja wa bũrũri gũka gũcera. Ona gũkũ bũrũri-inĩ tũrona andũ makĩria ma 500,000 na kĩndũ nĩ makoretwo makiuma mĩciĩ yao gũcerera kũndũ na kũndũ, gũcerera kaunti ingĩ. Nyandarua ĩtiarĩ kuofa maũndũ merũ kana ũtarii mwerũ gũkĩra ũrĩa mamenyerete, na ndakena mũno nĩ tondũ wa waziri gũka, no kana timu nene mũno arĩa rĩu tũkũnyitanĩra gũthondeka concept njerũ, na nĩ ndĩretĩkia atĩ ona domestic tourism nĩ gũkũra na agendi arĩa marĩũkaga gũkũ Kenya nĩ mekuona maũndũ merũ. Marathingata mũingĩ kũhĩmbĩria ũgendi gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo ona makahota kũgĩa na ũmenyo ũrĩa mangĩgunĩka. Maũndũ ma promote domestic tourism rĩ, wa mbere nĩ ku make sure atĩ Kenya nĩ moĩ o kĩrĩa kaunti ĩnakĩo. Koguo nĩ tũreka mapping ya tourism nĩguo Kenya mamenye o kũrĩa indo cirĩ na kĩrĩa mangĩthiĩ kuona. Twĩna Tembea Kenya campaign. Mũndũ wĩna kagenda gake igĩte handũ kũringana na tũgũkĩria industry ĩno ya tourism ateng'ere na ihenya mũno kũringana na proposal ĩrĩa nayo. Mũndũ angĩkorwo nĩ arenda gwaka mũkawa international, ũcio no twethere mũgũnda. Ngiribota Inooro TV kuma Ol-Kalou, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.